twana twakwa Yene twana twazira nditura misidadi Yetwenda gukugeithia Na mukwendia gikuria mureni twana twaku Mukwendia gikuria mureni twana twaku Tondo kuma wathie Yene kwanyitanire Yene kwanyitanire guothe Tigite ciana ciaku Ugathie kurera ciana we utaciarite Ciaku ikirie thina We nduiguaga thoni ukinyuka na macungwa Yena hindi unduwe ciana ciaku iriire ki tondu Kuma wathie Yene kwanyitanire Mande kwanyitanire uole Dumisaga ithako twathakaga nawe Ono kunogete switi ukanogoka Nitwina twana twito Na kuma we wathie nduirio ria wathire Na kuma we wathie nduirio gathirage Tondu kuma wathie Yene kwanyitanire Mande kwanyitanire guothe Musiari digi muna guoko Iwe otuikagiria kindu kwanyitana Ngai amurathime Gatiraga tuhoe muthi umwe gacenjia Nduire na mwihoko muthi umwe gacenjia Tondu kuma wathie Ini kwanyitanire Mande kwanyitanire guothe Yinaiga gorere bote zogu wakwa Bote zogu wakwa Yene twana twazira nditura misidadi Yetwenda gukugeithia Na mukwendia gikuria mureni twana twaku Mukwendia gikuria mureni twana twaku Tondu kuma wathie Yene kwanyitanire Mande kwanyitanire Sa Nyoneire muci uyu okaine mwega ni ahete thayu akahe umiriru gahota gutura
niwe muru muthenya mithenya ndindogereheria otakwireheria ndiukonore kona angeragia gukaya oina ndigakoigua mama kwa nyumba ajira nyumiorere gakamegeteine ukera mohiki ndakazitigire unyandikite ngurera gire twana twaku ono ndukwiragwo murinde niwe muru muthenya wa mithenya ndindogereheria otakwireheria ndiukonore kona angeragia gukaya oina ndigakoigua mosie adomage takana nini uzikirite oginyagane mwone kwalia ono dukwirago murinde niwe muru muthenya mithenya ndindogereheria otakwireheria ndiukonore kona angeragia gukaya oina ndigakoigua Miaka dirida soka kuitoa Sile kwa matio na kumatio Migire girere Ndiwa dere tona toa koa Ono dukwira kwa miridi niwe muru Muthenya mithenya ndindogereheria otakwireheria ndiukonore kona angeragia gukaya oina ndigakoigua Musio okaine mwega niahete thayo nakaheo mereru ngata gutura ono ndukwiragwo murinde niwe muru muthenya mithenya ndindogereheria otakwireheria ndiukonore kona angeragia gukaya oina ndigakoigua Wangalire omidenge ndekero maetia Enzoria ritwa riakwa ndingikwira wawaya Ukiuga ndekere ndio na ngukore wabici Ukiuga ritwa riakwa ndingikwira wawaya Ukiuga ndekere ndio na ngukore wabici Mwendo ucieci no kwira ucipindi Ulewe undicaga ndaigana ngugutiga Andi mwiri uria utikagira ndagutiga Utiraga menyage no rirathie kandega Utiraga menyage no rirathie kandega Waketera ndore onge switi to tumendogo Ogethaitha ndigetigire nie kiraoni Ungeora kisi wawa yange meamukiria Ogethaitha ndigetigire nie kiraoni Ungeora munju wa
waya ngĩmĩa mũkĩria wendo ũciye cino wĩra ũcipidi ũrĩwe ũndicaga ndaiga no ngũgũtiga andĩ mwĩrĩ ũrĩa ũtĩkagĩra ndagũtiga ũnjĩraga menyage no rĩrathiĩ kandega ũnjĩraga menyage no rĩrathiĩ kandega kunenda ngukũrĩ yakwa ona gũkorwo gĩbandĩ gĩaku nĩ gĩa tene awendo we wĩ sawa thĩna nĩ matico ona gũkorwo gĩbandĩ gĩaku nĩ gĩa tene awendo we wĩ sawa thĩna nĩ matico wendo ũciye cito wĩra ũcipidi ũrĩwe ũndicaga ndaiga no ngũgũtiga andĩ mwĩrĩ ũrĩa ũtĩkagĩra ndagũtiga ũnjĩraga menyage no rĩrathiĩ kandega ũnjĩraga menyage no rĩrathiĩ kandega Kero maetia etulia leto rĩakwa ndingĩkwĩra wawaya ũkiuga ndekererio na ngũkore wabici etulia leto rĩakwa ndingĩkwĩra wawaya ũkiuga ndekererio na ngũkore wabici wendo ũciye cino wĩra ũcipidi ũrĩwe ũndicaga ndaiga no ngũgũtiga andĩ mwĩrĩ ũrĩa ũtĩkagĩra ndagũtiga ũnjĩraga menyage no rĩrathiĩ kandega ũnjĩraga menyage no rĩrathiĩ kandega Boli ya dita unasema tima yai iko tayari kwa meza kichachelewa kufika kayole lazima nije itoidwere gotire mundo tarambisi oleoge itoidwere gotire mundo tarambisi oleoge yete ade kata muine ndo kaligo tandete tabuya higo kaswiti go kama higa mahiga tuikania bae basi niwe tarekari nyingi Igwaoni malikia umenya siro newe osio Igwaoni malikia umenya siro newe osio Emegeta toma nevege karaine dorai Yuno message motomaga se kojera nyendete Na message motomaga se kojera nyendete Muthe yure kaneki no kinya toge na giathi Muthe yure kaneki no kinya toge na giathi Yete ane kaza muine ando kaligo tatete Muya higo kaswiti go kama higa mahiga Tuikania bae pasi niwe tarekari nyingi Igwaoni malikia umenya nega newe osio Igwaoni malikia umenya siro newe osio Esi mune zani ni nyingi tuliza boli ya dita Unasema tima yai iko tayari kwa meza Kichachelewa kufika kayola lazima nije Ijuidwele gotire mundo tarambisi oleoge Ijuidwele gotire mundo tarambisi oleoge Yete ane
nganja mwine ando karigo thanete buya iko kaswiti ko kamahiga maiga twitania mai pasi ni wetare kari nyinge woni marikia umenya thega newe ocio woni marikia umenya thega newe ocio thino nakumenya mundu kwendete mundu wiciragia ro mawega kioya gakuwera wega gutiri kindu kimurio thino nakumenya mundu kwendete mundu wiciragia ro mawega kioya gakuwera wega haya haya koroga Wawatiko ni kwendete na ngoro yothe Haya haya koroga Wawatiko ni kwendete na ngoro yothe Ni kwikirondo oro ni kurwara na giroye ya kurwarira tondu we mwega siguaga oru we murwaru uremetwo ni kwikirondo oro ni kurwara na giroye ya kurwarira tondu we mwega haya haya wajiro ewawa ya ni kwendete na ngoro yothe Haya haya wachiro ewawa ya ni kwendete na ngoro yothe Hati Kindu kiega kwi indo ciothe cia thĩ gĩgĩkeno kana kwĩna kĩeha we nĩwe ikeno cia ngoro yakwa nĩgwĩtaga maĩ biti hati Kindu kiega kwi indo ciothe cia thĩ gĩgĩkeno kana kwĩna kĩeha we nĩwe ikeno cia ngoro yakwa haya haya koroga Wawatiko ni kwendete na ngoro yothe Haya haya wajiro ewawa ya ni kwendete na ngoro yothe Murio thino nakumenya mundu kwendete mundu wiciragia ro mawega kioya gakuwera wega gutiri kindu kimurio thino nakumenya mundu kwendete mundu wiciragia ro mawega kioya gakuwera wega haya haya wachiro ewawa ya ni kwendete na ngoro yothe haya haya wachiro
Ewawa ya nengo endete ngoro yothe. Nawe ukenda ibati ugigatua waragia ndeto na irio toi. Nawe ukenda ibati ugigatua waragia ndeto na irio toi. Kau kanua wagagucenjia gugatuma na cindano. Kau kanua wagagucenjia gugatuma na cindano. Ndeto ciakwa ndũcioĩ no ngwĩrire. Ndeto ciakwa ndũcioĩ no ngwĩrire. Na woya kĩndua igũrũ ciheane. Kĩndua papa no ta gathuku wagagucenjia gũgatuma na mũcobe. Kĩndua papa no ta gathuku wagagucenjia gũgatuma na mũcobe. Kau kanua wagagucenjia gũgatuma na cindano. Kau kanua wagagucenjia gũgatuma na cindano. Ndeto ciakwa ndũcioĩ no ngwĩrire. Na hoya kĩndua igũrũ ciheane. Kĩndua papa no ta gathuku wagagucenjia gũgatuma na mũcobe. Kĩndua papa no ta gathuku wagagucenjia gũgatuma na mũcobe. Kau kanua wagagucenjia gũgatuma na cindano. Kau kanua wagagucenjia gũgatuma na cindano. Koroga Wawajiko koroga Wawajiko ogue no Tago wajiro hawa ya nona turegereria rwimbo muthenya wa umuthi ni tuko tugicokoro hau ringi nigetha tuthina bena rwimbo na ni tugire nyeni ni irio cia bata thani yaku ndikage nyeni na nyeni irore. Thirikari ya Kiambu County itongoretio ni Governor Dr. Kimani Wamatangi inyitanire na Ministry ya Migunda na Commission ya Migunda NLC nitanyite kurikiriria guthurima na gukindira ene ngundu na iwanja cia muingi cia Githunguri Ranching Company Limited. Ene ngundu wa mugunda uyu nimekurio magikinyia St Francis of Assisi Catholic Church Ruiru kwambiriria Jumatatu tariki 26 o nginyagia Friday tariki 30 mweri uyu kuma thaa 3 cia rucini nginya thaa 10 cia hwaini guthurimo. O mundu agokana original allotment letter, transfer documents, clearance certificates, share certificates, original na copy ya title deed aria mari nayo, kibandi kana passport, kindu kingi o giothe gia kuonania ngundu ni yaku. Governor Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Goko Kenya, njorua mari kundu guothe, twina njorua mariko-ini maitu, barabara-ini, ona migunda-ini. Guoka ni iharo-ini, hatiri cia mirengo tugikinyira manene, kwambiriria rucini kinya hwaini ni twirutanagiria. Reke tutambure njorua arunaitu, ni amu ithuothe turi njorua. Shine Kenya, Shine na Safaricom. Keep on shining. Nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 45 Mathaa ukimenyithio ni Food Fiti hindi ria unarugira family yaku ni hari bata gutigirira ati irio ciaku ciena mboga tondu mboga nikio kihumo kiega kia vitamins, minerals na fiber iria guteithia mwiri waku kugitira merimu na to spinach na thukuma tu no uruge mito
thageti, managu, terere na ingĩ nyingĩ. Oho nĩguo wongerere cama na ũthaka wa irio nĩ wega gũtukania mĩthemba mĩingĩ ya mboga ta gĩthũngũri, hoho, karati, nyanya, dania na ingĩ nyingĩ. Ririkana atĩ metha irio ndĩngĩkorwo ĩrĩ njega angĩkorwo hatirĩ mboga. Haya tutanacoka rwĩmbo-inĩ angĩkorwo we wĩna mwana ũrĩkĩtie form 4 of course nĩ ũrenda agĩthome nĩgetha agĩkinyanĩre eke kothi ĩrĩa angĩenda mũtware kũrĩa mwena wa Mũrang'a nĩ kũndũ kwega mũno gwa gĩthomo. Hena thukuru wa gĩkĩro kĩa igũrũ wĩtagwo Mĩcoke Technical Training Institute nĩ TVET institution kũrĩa Kangema. Gũkũ mũrutwo mwana waku nĩ agũteithĩka na no akorwo akĩo sponsorship ya gĩthirikari. Bithi nĩ kĩndũ ngiri 13,400 peke yake. Na Mĩcoke TTI ithomithagia kothi cia artisan, cia certificates, cia diploma na nĩ hĩndĩ mena September 2024 intake. No athomere kothi cia hairdressing na beauty therapy, athome kothi cia journalism, fashion design, maũndũ ma automotive engineering, welding na fabrication, civil engineering, building technology, maũndũ ma quantity surveying, computer science, ICT, water engineering, food science and technology na maũndũ mangĩ maingĩ. Oguo ndoiga nĩ atĩ nĩ hĩndĩ marathiĩ na mbere na intake ya mweri wa September. Kwĩyandĩkithia ũrabatara grade ya KCSE kuma grade ya D gũthiĩ na igũrũ. Angĩkorwo no wende gũthomera kũndũ gũkũ kwega, ũkwandĩka rĩtwa rĩaku, wandĩke kothi ĩrĩa ũrenda, ũcoke wandĩke grade ĩrĩa wanyitĩte kĩgeranio gĩa KCSE na email address yaku. Maũndũ mau mothe ũtũme kũrĩ 0727825643. Ndĩrenda tũcoke rwĩmbo-inĩ na tũthiĩ tũthĩrĩrĩkĩtie rwĩmbo ũguo nginyagia hĩndĩ ĩrĩa irũgama thaa ithatũ na nĩ twakorwo twagweta twaiga nyeni nĩ irio cia bata. Nyeni nĩ cingĩhe na nyeni mũrugĩre by the way no kaũndũ kangĩ ga bata. Ataramu magatwĩra nyeni tiga gwakĩrĩria nginya icenjagie rangi igatuĩka cia brown. Rĩa nyeni ciaku irio cia green nĩ kuga hĩndĩ cio cia green wega wothe wa nyeni ndũrĩte na ona horo wa gũthambia nyeni hĩndĩ ĩrĩa ũrona atĩ nĩ wathambia maĩ nĩ ma green ũgacoka ũkamaita. Maũndũ macio mothe nĩ marerwo nĩ ataramu, ti maũndũ magĩrĩru. Haya reke tũcoke rwĩmbo-inĩ Shiroka waya tupatie. Ndiwa gikura bendaga kuongererwo wangi gitaya baba ne koguma waya gitaya baba ne koguma waya na ndiwa toikiranĩirie ni otwareaga na no otwareaga ni otwareaga na no otwareaga ona gĩtonga nĩ tũiguithanĩirie ona gĩtonga nĩ tũiguithanĩirie ĩtĩkia maitho na kamere wiragwo mũkũrũ gayagwo nĩ mũruna wiragwo mũkũrũ gayagwo nĩ mũruna baba nĩatonetie kũmĩkunya Maya nĩ anyonetie kũmĩkunya kuma ndĩrĩ mũnini Sabiki maitũ mũgatũhe gĩa kũrĩa Sabiki maitũ mũgatũhe gĩa kũrĩa Ona wangarerirwo no ngarĩ Ona wangarerirwo no ngarĩ Nginya mũkinyũkĩrie Kae mwariganĩirwo Nĩbose subuki akae mwariganĩirwo Sanenye bota mbere Maria Sanenye bota mbere Maria Reke iboririkane Neri Maria Mariamu Esori maidi alaba Otihotire gukinya Bathinde bathinde yaku Jesi waithera Jesi waithera
Jesi Waithera Dagitare Ikindu wa Sami Ni muzuri Uweterera kinyere mwendo wakwa Asukuru ne wale kiri hare mama Ugithie kothi kwetereire no kirikia Ari urewe ranekewe otereiyo Are sitie Are muthoni Are sitie Are muthoni Mama Kivinya kwaheri bye bye Wechire savio tigana niyeta miaka Wakea kabiro keja katasia maiga mami Mama Kivinya kekera sere Mama Kivinya kekera sere Miaka ya kudea Ega tuikaranie Miaka ya kudea Ega tuikaranie nawe Sioi moire tuwa naroko Abogia tirete ni wale na muthuri Kure kuwa yago gekira liwa liara Mugunda wago komoro no kagwe iga Kure kuwa yago gekira liwa liara Mugunda wago komoro no kagwe iga Susi Puro jida sinde tunagetoka Ukitira weta kwa Susanine sei Nakwanyu naroko wakue nareketia Ukitira weta kwa Susanine sei Nakwanyu naroko wakue nareketia Susi Wirura molea Aketwa na kona weke mwake thia Ithene moko wa doi Ngekera kiko Muthuri gware moisi akeo miaka mugwanja Ithene moko wa doi Ngekera kiko Muthuri gware moisi akeo miaka mugwanja Susi Mukahikirio ni kino thiore winaga Iramakire ndona kamajia sifo Nakua ubandinde gwone Ngai na saitani Iramakire ndona kamajia sifo Nakua ubandinde gwone Ngai na saitani thieko Yende wapi Sabe na siya de ide no ge kuo Naleki
Alikia die gorara de na kereba Same na siyo neze gai de no gekuo Alikia die gorara de na kereba motoe Yes, ya namba indio tanga mwakirege Emeresa mano ya puta ne paisa ni Mesae na siya ne sega ene no gekuo Alikia die gorara de na kereba Mesae na siya ne sega ene no gekuo Alikia die gorara de na kereba motoe Kohonoka Elima Aya, tuguti via nini. Aya, tuthomero moro mathire tu no ithio ti wo mapithire bau tutigo karu tugirigirira riri wega. Wonderful. Aya, ino ni mitambo ya Kameme FM oligi thegio ni undu kuhoma na ithu thegio ni undu wa SMS twina nyingi na tugiukane tugwika tugicithoma tugiria na bena rwimbo. ndagika 57 Cascade Institute of Hospitality. Aya ne jorua hari ofundithania wa kothi cia hospitality na tourism. Ni mahituketio ni ruhonge rwa kimabũrũri nĩruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH ruria ruheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, barista skills na cruise hospitality training. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Hũra thimũ 0703 777 na no shere Cascade Plaza Thika tũgũtue jorua. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Juicy Fruit. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ wareherwo nĩ Juicy Fruit. Weharĩrie kũigua tunes iria njega mũno na mũcamo mwega wa Juicy Fruit. Juicy Fruit nĩyo njĩra njega makĩria ya kwambĩrĩria mũthenya waku. Geria Juicy Fruit o mothe ũtũme mahinda mothe ma mũthenya waku makorwo marĩ juicy. Haya, katuthie mohoro-inĩ ma thaa ithatũ irorete gũkorwo igĩkinya no ririkane Kenya Power ĩrakwĩra update yo tokenmita mweri ũyũ nĩguo mweri wa mũthia wa kũruta wĩra ũcio. Nĩ ũkwamũkĩra message ĩyo message ĩgũkorwo ĩna codes igĩrĩ, ĩkĩra ya mbere ĩkĩra ya kerĩ, mita yaku nĩ ĩgũkorwo ĩ updated. Angĩkorwo we nĩ ũgeretie gwĩkĩra he andũ mageretie gwĩkĩra hagakorwo hena gathĩna, Kenya Power nĩ makwĩrĩte ũrĩa ũgwĩka nĩgetha ũke ũteithĩrĩrio thĩna ũcio wehere, no mũno makĩria taririkana atĩ mweri ũyũ wothe ni ukoretwo wi mweri wa kuruta wira ucio. Mweri ugithira mahinda macio ni megwikwo ni makundera wata wikorwo wina thina ati ndungikihota gukigura tokens igukorwo na codes igire wikire ya mbere iyo ni ya reset, ya keri niyo ya updating. Haya, kambuni ino ya wendia wa migunda ni kambuni ikoretwo gitwereria mugunda kuria mwena wa Gongu itagwo Tashat Investment. Marutite wira mwega, magatwenderia Gong Town, magatwenderia Kimuka, thaa icio maratwenderia Saikeri Shopping Center.
gũkũ nĩ kũndũ kwĩna maũndũ maingĩ na nĩ hakuhĩ mũno na taũni ya Ngong'u tondũ ĩno Cycel Shopping Center nĩ kĩndũ ndagĩka 30 kuma taũni ya Ngong'u na nĩ kũndũ kwĩna maũndũ mega maũndũ maingĩ ma ũthii wa na mbere thogora kũndũ gũkũ nĩ ciringi 800 no aya Tashat magakwenderia na bei ya ofa ciringi 600 ona ũkerwo no ũrĩhe na mwaka mũgima matwaraga andũ kuona mũgũnda mũthenya wa Saturday marĩrie na namba ya thimũ ĩrĩa nĩ 0701 931 826 0701 931 826 nĩ wĩriragĩria gũthomera kothi ya ũrigitani ũka thukuru wa Jordan College of Technology Thika nĩguo wĩhotanĩre gũkinyanĩria iroto ciaku wĩyandĩkithie thukuru-inĩ witũ wa Medical Health and Social Sciences ũkothomere kothi ta Perioperative Theatre Technology, Orthopedic and Trauma Medicine, Caregiver Medical Engineering, Science Laboratory Technology, Health Records, Nutrition, Health Services Support, Community Health, Social Work na ingĩ nyingĩ nĩ tũnyitanĩire na mathibitarĩ maingĩ gũkũhe gĩthomo gĩkinyanĩru oho nĩ tũretĩĩra gũkorwo na skill laboratory cia kĩrĩu kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa September intake tũma ndũmĩrĩri ya WhatsApp kũrĩ 0723 111 999 kana ũtũcerere campus itũ njerũ Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial star 811 star 628 hash. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. We will not hesitate to call out these violations on the continental stage and on the international stage. Thirikari nĩ ĩregete gũtũrĩva mbeca iria twandĩkanĩire nao na kĩthũngũ gĩtagwo CBA. Solidarity forever. Mweri 26 mweri wa kanana arimũ othe matigakorwo wĩra. Oma wĩigĩrĩrĩku no shamba. Andũ erĩ gũkuĩra mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Gĩtaro na thirikari kuga gũtirĩ na mbeca cia kwandĩka arutani a JSC. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayo ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 3 nĩ riũa rĩkĩhiũhia ciande athuri makĩgeithania ngeithi cia kabũngũ koruo na atumia kũnyita njĩra marorete mĩgũnda na kunangwo njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Andũ erĩ nĩ marakuire hau nao angĩ 50 maratigwo na nguraro thutha wa mbathi ĩrĩa ĩramakuĩte makiuma gĩthomo gĩa kanitha gũkuruhana mũtino-inĩ wa barabara itũũra-inĩ rĩa Gĩtaro Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu. Kũratuĩka etĩkia acio nĩ a kanitha wa Israel Travelers International Ministry arĩa maraumĩte ngwatanĩro-inĩ kaunti-inĩ ya Laikipia marorete mũciĩ-inĩ yao gũkũ Nairobi na arĩa mareyoneire mũtino ũyũ ũkĩhanĩka maratarĩria atĩ rori igĩrĩ irarĩ na mũtino hau kabere nĩcio irahĩngĩcire mbathi ĩyo na gũcũngĩrĩria ĩgaragare. Nĩ mbathi ĩgũkuĩte andũ a kanitha ĩkiuma rũgũrũ rĩu yoka yakora hauma na truck igĩrĩ ciuma na accident haha cigũkomanĩire no akĩgeria kũepuka athiĩ kando nayo mbathi yang'aũka na kwagĩa na maafa ma andũ terĩ na aingĩ nĩ magĩa na injuries matwarwo thibitarĩ Gĩkũyũ. Ndagwo Esther Wamburu na mũtino ũyũ wekĩka haha ngari ĩno nĩ ta yate breki ndĩkũmenyaga kana hena bumps kana barabara nĩ irathondekwo kuo no tũhoe hekĩrwo signs nĩgetha makĩingĩrĩra harĩa Gĩcũrũ kũingĩrĩra bara ĩno ya interchange ya kũingĩra Gĩkũyũ mamenye hena barabara irathondekwo nĩgetha mĩtino ndĩgekĩke. Aikari a itũũra rĩrĩ maracakaya kuongerereka kwa namba ya mĩtino barabara-inĩ ĩno kumana na kwaga gũkorwo kũrĩkĩte gwakwo kwa mũthiũrũrũko wa barabara ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gwakwo rĩu makĩũria mwene kandarathi kũhanyũkia waki ũcio. Thirikari ĩgĩe na ihinda rĩa
gutengeria wira uyu mararuta ni tondu handu haha ona tiria mbere ni hagea mitino mingi ni undu wa ukunderu wa barabara na ngari kaingi hauo thirikari no tuhoe muno taikaria guku gitaru magerie gutengeria wira ucio mararuta na nigetha maundu maya maikuo mathirathire na mitino na barabara no maharakishe guthondeka tondu andu ringi moko tuko na ringi ni ageni maimite kuraihu matiramenya barabara ni irathondekwo. Kũrĩ na ũhotekekanu mũnene wa atĩ mũgomo wa arutani ũrĩa ũtanyĩtwo kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩũkĩte thukuru ikĩhingũrwo nĩ ũgakinyanĩra. Ũũ nĩ thutha wa minista wa kĩgĩna John Mbadi kuuga atĩ thirikari ndĩrĩ na kĩgĩna gĩa kwandĩka arutani 20,000 ya JSS na mũtaratara wa gũtũũra ta ũrĩa thirikari yeranĩire hau kabere. Mbadi arauga kwĩna ũnyihu wa ciringi bilioni 13 cia kũhotithia gũkinyanĩra mũbango ũyũ. Arĩtie ũũ rĩrĩa arutani maugĩte no mũhaka mateta mao ma ngirimiti ya nyongerera mishara ikinyanerio na kwaga uguo matikaroka wira muthenya wa Jumatatu thukuru ikihingurwo. I'm today directed to issue a strike notice that the industrial action is on, and we as teachers of this country shall withdraw labor, and the starting time is midnight of 25th of August before schools open on the 26th until this matter is resolved. Tũgĩthiĩ na mbere mohoro-inĩ mangĩ nĩ atĩ atongoria matiganĩte ya gĩũteti kaunti-inĩ ya Uasin Gishu mathiĩte na mbere na gũkĩrĩra mũcemanio ũrĩa ũrahanĩkire mũciĩ-inĩ wa Eldoret na gũtongorio nĩ ateti matiganĩte a Gĩkũyũ kuma Rift Valley na Central. Nĩ mũcemanio ũrĩa ũramenagĩrĩria mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ James Gĩtaka Eldoret. Mũcemanio ũyũ ũrĩa ũratongoririo nĩ ateti atandatũ matongoretio nĩ Mwangi Kĩonjũri nĩ wagĩirwo kĩene nĩ atongoria a Gĩkũyũ Uasin Gishu matongoretio nĩ MCA wa Langas Francis Moya wa Mwangi oro ũndũ ũmwe na mũteti Haron Maina. Ndierĩ mwatwĩrire inyuĩ mũtibangagwo na mũtigũbangwo na nĩ Rigathĩ wa Gachagua na nĩwe no kĩrĩa mwekanire na kũu rĩ rĩu mũrenda gũthingũka mũgĩtwĩraga Rigathĩ ti mwega rĩ tafadhali tigai gwĩta andũ bara-inĩ cianyu. Ngĩcokerera gũkũ Uasin Gishu mumenye ĩno nĩyo county president William Samuel Ruto aumĩte. Nĩ thoni mũno kuona mbunge atano kuma mũrĩma mũkauma na kũu kũrĩa tũrona ona nĩ mũragirio kwaria mathiko-inĩ ta KJ we ũgociria atĩ no ũkĩo tũhĩngĩce gũkũ Uasin Gishu. Aca nĩ twarega. Ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ ndeto icio cia Central Kenya tondũ nĩ mwarigirwo ĩrĩonete yo rĩ gũkũ ithuĩ tũtiĩrigĩtwo. Gũkũ twĩna ũtongoria ũhoro wa gwĩtaga andũ a Central gũka mendage kũruta nguo mũnini wa president. Ndakwĩra na ndamwĩra atongoria a Central Kenya nĩ mwagĩrĩirwo mwĩkunye mũni. Ateti aya nĩ maugĩte matigwĩtĩkĩra mbunge kuma gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri makorwo nĩo marĩhũthĩkaga kwagithĩria kĩene mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua na kũhinyĩrĩria no nginyagia atĩo. Nĩ maugĩte ateti aya angĩkorwo marĩ na ũndũ mangĩenda gũteithĩrĩria gema ya Rift Valley na makĩria arĩa marĩ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ mahinyĩrĩrie kũrĩkio waki wa thoko nene ya Eldoret ĩrĩa yarutĩte makiri ma mĩeke ya mawĩra kũrĩ Agĩkũyũ no ndĩigana kwambĩrĩria gwakwo kuma yahingwo makĩria ma mĩaka 3 mĩthiru. Lakini leo hii tunataka tumwambie tuko na yeye kidete kwa sababu hiyo mambo ya shares tunaona ameiwachana nayo. Pia sisi ni Wakikuyu, tunatoka mahali hapa na tuko pamoja na yeye. Na wale viongozi ambao walikuja hapa hivi Uasin Gishu kuja kutugonganisha, kutuletea fitina, nataka niwakataze na niwaambie hivi. Kama mnakuja hii Uasin Gishu hii, kujeni kwa mambo ya Mkikuyu ambayo yuko mahali hapa, mkuje mtatue mambo ya Mkikuyu mwanabiashara ambaye yako mahali hapa. Sisi tunajua mzee mmoja ambaye anaitwa Mwangi Sikada. Huyo ndio kiongozi yetu ya Wakikuyu. Kukiwa na shida yoyote tafadhali muone yeye, atakwambia ile mambo ambayo iko kwa ground mahali hapa. Kama saizi vile tunaongea soko hii haijamalizika, haijaanza vile inatakikana na jamii yetu wako huko nje wanahangaika, wananyeshewa. Lakini hao wanatoka Central kuja kuongea mambo ya Rigiji mahali hapa ambayo haiwezi kutusaidia. James Gĩtaka reporter Kameme Kayuka Muingĩ Uasin Gishu County. Tucemanie kĩhanda thaa 4 njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Oma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayuka Muingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Arahuka
Negwikira gia ya guthathaura magatheti. Gatheti ino inatokana na ingati toka. Kiwa tuweka ngoma haya wani ni saitani. Ole ndo harete no le ngoma hana kautikanu. How much is the bill? Ni girida tu operation. Okoni sikia tu. Uteti Wojoria Kameme Kayo Kamuigi tuko chonjo Roshide Dhinashara Kija Dhainya. Hey guys, mweko ni Grai Studio Daddy wabo do bokola Gatonya wa Mbogwa Men na Mutheki Agei Don Mesa. Aida, tuko tukishoka rwimbo-ini thutha wa ndagika itari hana ndio na wajino haya tayari sawa amejikakamua na gita nayo ni haririe kugucio haya anageithio ni mwalimu radio wa Mathai radio wa Mathai agatwambate riu mena indo kuma next week no ni mwalimu mwalimu ni arore na no ageithio ni Mr Joseph Kuna itha wacikwe kuria gacie kuria Kuna Road. Very good no ageithio ni mundu gwitwo Chege wa Jesi na Jaribebe kuria Nyeri County. Acio the makiri mutambo-ini muno. Asante sana. Haya tutana shoka rwimbo-ini ri ndirenda gukuririkania Joseph Rutano ni Thuitigamu ni thuitire gutanuka ya gikiro kia iguru na haha we no bicagurire mecamo iri no bicagurire classic original kana mucamo wa strawberry na yokaga ina packaging njega ino no hote gukua wikirite muhugo kana handbag na nego gucanjamura mahinda me mothe witha vari-ini kwanja ni gathuiti kega muno ga guthii utanukite hindi ira rauta twira twaku mucii kana haria hangi haririe tugicoka rwimbo-ini Jumamothi ino nyitanira na His Grace Bishop Michael Wanderi kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu agikurehera kihunjio mwekwe kugerera Kameme FM ne Jumamothi ino kwambiriria thaa 11 cia rucini. Michuki Technical Training Institute ni college eri mwona wa Murang'a na ithomithagia courses ya artisan certificate na diploma na September intake ni radhi na mbere. Uka uthomere courses itiganite ta mechanical engineering, catering and accommodation, fashion and design, hairdressing and beauty, ICT, building and civil engineering, travel and tourism na driving. Oho ni mani na short courses na part-time certificate courses. Kwiyandikithia urafatara grade ya KCSE kuma D- ginyagia C-. Kuregister tumaretwa ryaku course area reda gwika grade ya KCSE na email address yaku kuri 0727825643. Nige notume email kuri info@michukitech.ac.ke. Neza ithatũ na ndagĩka 13 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Safaricom nĩ marũgamĩte na mũrĩmi makarũgama na mũbiacara mũnini mũnene ona mũkenya wothe. Safaricom nĩ marakũngũĩra akenya othe arĩa manyitĩte itemi o rĩothe thabarĩ-inĩ ĩno. Ũnyitanĩri waku nĩ kũgacĩra kwao. Sisi wote ni mabingwa. Remember KK na toka jasho Edhoni nikikuremember na tiriri kwa na machozi Nikikumbuka vile nilikuwa nimekukipu kwangu Nirudi kwa nyumba yangu na huku wewe unatoseka Wewe ni useless, wewe ni bestless Karishi mwanamuwe mbuzi forget your behavior Ulikuwa very thin uona utifa remember sidhani kama kuna mwanaume yake kufikiria na mimi nikakulisha mpaka ukamea madiamba sasa uambiliki wala usemezeki kazi niliyofanya upate shepu besau
cheated you nimeenda overtime, nikatoka nikapiga raundi nikikutaimu. Nilikuwa na fiti sana hata ukivuka jogorodi, hata ukujali kuangalia kama iko gari. Kumbe wewe ni taxi, sio personal car. Whether you like it or not, mama nimekusare. You nimeenda overtime, nikatoka nikapiga raundi nikikutaimu. Nilikuwa na fiti sana hata ukivuka jogorodi, hata ukujali kuangalia kama iko gari. Kumbe wewe ni taxi, sio personal car. Whether you like it or not, mama nimekusare. Siku hizi unahitaji uaminifu, na bado naona wewe ni kifagio ya City Council. Modoni niondoke, sitaki ukipati kupote, sitaki kufungwa na karatasi ya nailoni Kenyatta. Chunga maisha mami, adhabu iko duniani, usipokuwa na gari utagongana na ukimwi. Siku hizi unahitaji uaminifu, na bado naona wewe ni kifagio ya City Council. Urayo niondoke, sitaki ukipandi kupote, sitaki kufungwa na karatasi ya nailoni Kenyatta. Chunga maisha mami, adhabu iko duniani, usipokuwa na gari utagongana na ukimwi. Eti ukicheza na mawaya, jaribu uaminifu. Wewe ukicheza na potezo, jaribu uaminifu. Eti usipokuwa na gari utagongana na ukimwi. Usipokuwa na gari utagongwa na ukimwi. Aye mama, utagongwa na ukimwi. Aye mama, utagongwa na ukimwi. Maedi andoire kumbisaga wegai, watunyire nduko etioro wegai, watunyire nduko etioro. Koroko wadire nduko ne kameme, niye ndigegatira chukaga ekoro. Igotuma goiro andatuma ekoro, igotuma goiro andatuma. Watia gagata kabukro weko na seri, nere sibasito kena nere motino. Ogatagia tigere nijera motino, ogatagia tigere nijera. Kekaga wakijare buru kare baide galito kekega yoka maita matato oyarata kekega yoka maita matato.
ndagĩtarĩ anjegere Melisi tukomenyekana tũrĩ hamwe Melisi tukomenyekana tũrĩ hamwe kombie gĩtanda-inĩ agĩkĩrwo maĩ na thakame ndamũrora tigana gwĩtĩkia ĩnĩ ndukũ ndamũrora tigana gwĩtĩkia ĩnĩ ndicũ ĩkũhũragwo ngĩmwĩta maita merĩ ndukũ ndukũ agĩũkĩria kĩrĩa akĩnjĩra njoniũka ũmũthenya rĩa mũico tondũ ndĩrona ta ngũgũtiga ti-itherũ tondũ ndĩrona ta ngũgũtiga ngĩmwĩta maita merĩ ndukũ ndukũ agĩũkĩria kĩrĩa akĩnjĩra njoniũka ũmũthenya rĩa mũico tondũ ndĩrona ta ngũgũtiga ti-itherũ tondũ ndĩrona ta ngũgũtiga gũtũmara mbirambi ciakwa kũrĩ Ngai akũige wega kũurĩra-inĩ mũthenya wakwa wakinya noka gũkora we ndukũ njeterera ona nĩndĩonjĩra we ndukũ njeterera ona nĩndĩonjĩra ũikari wa mũtĩ-inĩ woi nĩyo ĩtha mweri yake tigane wenda wendo waku switi ndĩrĩrĩtake tigana na maragie niĩ ndĩ purapati yaku we wanjarire Wanjikũ ngathi kwa Juma wekererio ndawa ya mbea andũ aitũ matingĩgitĩranie mami angĩkaigua na ng'ano igana na maragie niĩ ndĩ purapati yaku we wanjarire Wanjikũ kwa Juma wekererio ndawa ya mbea andũ aitũ matingĩgitĩranie mami angĩkaigua na ng'ano igana na maragie niĩ ndĩ purapati yaku we wanjarire Wanjikũ ndoka gũkuona hĩndĩ ndakena mona ũrĩa mathani arogocoe woyagĩra Ngai akũige ngone thikũ nyingĩ acio mairagio ngoro nĩwe matũre na kĩeha woyagĩra Ngai akũige ngone thikũ nyingĩ acio mairagio ngoro nĩwe matũre na kĩeha maitũ nje ĩndĩ kĩrĩa kĩmenagĩrwo kĩandĩkĩo kĩmĩguna ĩmamendirwo nĩ ũndũ witũ nĩ watũciara nĩguo na thome nguĩte wega gũciara tikũmĩa mami ĩkoha tikũma nĩkĩo ngũcomoka na thome nguĩte wega gũciara tikũmĩa mami ĩkoha tikũma nĩma
thoro citora thina indi kumena kore kindo ngai nowe ui nyamumumeno ni andu othe no ngai ndamuthuire kuri maruragia muno riria wina thina nyamumumeno ni andu othe no ngai ndamuthuire kuri maruragia muno riria wina thina mami Senyina wa mudo Edi utugi wigana tatea wa kongaro nyonae Nare ya kaira koro no ke mumera Musiali ni kenyo kia kai kukuma mbivito Nare ya kaira koro no ke mumera Musiali ni kenyo kia kai kukuma mbivito Senyina wa mudo Edi utugi wigana tatea wa kongaro nyonae Nare ya kaira koro no ke mumera Musiali ni kenyo kia kai kukuma mbivito Nare ya kaira koro no ke mumera Musiali ni kenyo kia kai kukuma mbivito Omuthenya kiroko gwathera Ari mundu mwendirikanaga Nangatha ithaga ya mongerere matuko Nake niwe maito wito Gitumi akuire nda yakwa mĩeri kenda Na ndaigana kũnduta mami Na aciara ngĩakĩra kĩrĩa Na ngĩkĩonga nyondo cirĩ wũigũi mami Maitũ wa ithĩra Nĩnjũĩ gũciara kunaga irigũ ngingo Na nokĩo ndaima na thome Oigai Nitiraga Ngai nĩ wega mũno mami Nĩngũĩ mũciari tawe mami Wanderire na thĩna wĩnyitĩtie mũthiorire tũigana gũkua ngoro Thirĩ waku nĩ mũnene mũno mami Na ndiũĩ ngakũrĩ anake No Ngai angĩkana ekanaga kairĩtu Nĩngageta rĩtwa rĩaku ũigũi mami Maitũ mwĩhakiĩ Nĩnjũĩ gũciara kunaga irigũ ngingo Na nokĩo ndaima na thome Muthenya kiroko gwathera Ari mundu mwendirikanaga Nangatha ithaga ya mongerere matuko Nake niwe maitũ gacia Gitumi akuire nda yakwa mĩeri kenda Na ndaigana kũnduta mami Na aciara ngĩakĩra kĩrĩa Na ngĩkĩonga nyondo cirĩ wũigũi mami Maitũ wa ithĩra Nĩnjũĩ gũciara kunaga irigũ ngingo Na nokĩo Iyo mũzazi watũkire nyeni njoru ciana nĩirarĩra nĩũndũ wa kũranĩra makĩũragia nyeni wa weha wona korwo nĩ kũraya
ya Nairobi kana Mombasa kuwathire no goka ona korwo ri kuraya Nairobi kana Mombasa kuwathire no goka ndimurira goka Mombasa na tiguaga kuingia raisi kutoka ngumu sana sababu ya Zainabu na Fatuma mwana Hamisi. Hata kama ulioa Zainabu mwana Hamisi nitawaleta watoto wachukua. Hata kama ulioa Zainabu mwana Hamisi nitawaleta watoto wako. Sukero kia meri kiridini Wendo wakwa Ai watu ekire thabiri Dari gwethage maende kuona mamba Siendaga kondea Wana korwo ri kuraya Nairobi kana Kameme kuwathire na goka Wana korwo ri kuraya Nairobi kana Kameme kuwathire na goka ndimurira Nakamwenda nakagengongo aria kagigwo kwa uria mwathani teithia ciana ici toria wateithirie muceweroine ona korwo ri kuraya Nairobi kana Malindi kuwathire no goka ona korwo ri kuraya Nairobi kana Malindi kuwathire no goka ndimuira Kadi Mombasa na tiguaga kuingia raisi kutoka ngumu sana sababu ya Zainabu na Fatuma mwana Hamisi. Hata kama ulioa Zainabu mwana Hamisi nitawaleta watoto wako. Hata kama ulioa Zainabu mwana Hamisi nitawaleta watoto wako. Muthiri sisters wana kurebe watoto wako chukua wahika ndukoima hakiri-ine kairetu ona wahika ndukoima hakiri-ine kairetu ona wahika ndukoima hakiri-ine gituma undokaga turia twekaga nawe undu ucio urakuingia menya ni njeri yaku ukanetigire kumwira ni twariki ukanetigire kumwira wari wakwa ukanetigire kumwira ni twendaine Lokana muhire murene wanyendete ukanetigire kuganetwo kisa warekia sekondari kabira kena wera chini ya munene kwa javara cia ebu Sokira kona na dereva watiga Akie kibaru akajaga makarawati Yokane tigre kumwira wari wakwa Yokane tigre kumwira ndi twendaine Yokana muhire murene wanyendete Yokane tigre kuganetwo kisanaga
gwikoiki nagatomo murimo kwagerera githomo atugatigwo na we tutumage imero ahando hitia nareka hinde nditiraga ukanetigere kumwira hari wakwa ukanetigere kumwira nitwendaine ukanamuive murene wanyendete ukanetigere kuganitokisanaga ndire kairĩtu ũhikio nĩ ũngĩ tikwenda ndĩrendire na choguo hĩtũke nawe nĩ tondũ we mũnjirũ na kwamba rĩ awaya anjirũ nĩ arabu kwa waya matikaga ndũkanetigĩre kũmwĩra warĩ wakwa ũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twendaine ndũkanamũige mũrende wanyendete ũkanetigĩre kuganĩtũkisaga ngima kairĩtu waika ndũkoima akiri-inĩ gĩtũmaũndũ taga tũrĩa twĩkaga nawe ona ũcio ũrakũikia menya nĩ njeri yaku ũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twarĩki ũkanetigĩre kũmwĩra warĩ wakwa ũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twendaine ndũkanamũire mũrene wanyendete ũkanetigĩre Thegio te mitabu-inĩ ya Kameme FM. Thegio nĩ ũndũ wa SMS mũndũ wĩtagwo Kabuti-Fundi kũrĩa Kanyenya-inĩ wa Monica wa Kariobangi na ngĩngĩra twathi na mbere na kwamũkĩra ndũmĩrĩri ciao tũgũtithia hanini kidogo sana. Aya, tũgũtithia kidogo Wanjirũ wa waya nĩgetha tũcokererie rwĩmbo-inĩ o hanini tu kidogo sana. Haya, ndeto ya Juicy Fruits. Juicy Fruit nĩ thwiti njega ya gũtanuka ĩno ĩkoragwo na mũcamo mwega nayo nĩ ya gũgũcanjamũra no wĩcagũrĩre classic original kana mũcamo ũrĩa wĩtagwo wa strawberry nĩgetha ĩgĩgũtwarithia ũrĩa kwagĩrĩire no ũtanuke thwiti ĩno wĩ thabarĩ-inĩ wĩ barabara-inĩ rĩruta tũmawĩra twaku rũngĩ rũmwe tũtanatithia wa waya mwendwa ndaiga kwandĩkĩre tũmarũa ndini wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ sana wa kerĩ ndĩna gĩkeno ngĩkwĩra nĩ kwenda na ndũmenyereire wendo ũrĩa witũ nawe we nĩ ũtũmaga we nĩ ũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ njakiri-inĩ njũragia mũthenya gakĩarĩ nyendigwo na rumwo nĩ ũndũ wakwa nĩ njũĩ wana nyũrũrio nĩ ũndũ wakwa ũkĩrĩa ngũkwĩra no gwatĩ ũgwatĩrĩirie bĩbi nĩ ndogũtirĩtie gakiumaga hega we nĩ ũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ bĩbi nĩ ũtũmaga njiganĩre nĩ ũtangĩmenya nĩ ũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ njakiri-inĩ njũragie mũthenya gakĩarĩ we mwenyeji wanarumwo nĩ ũndũ wakwa nĩ njũĩ wana nyũrũrio nĩ ũndũ wakwa ũkĩrĩa ngũkwĩra no gwatĩ ũgwatĩrĩirie bĩbi nĩ ndogũtirĩtie gakiumaga hega we nĩ ũtũmaga njiganĩre ngoro
ngoro-inĩ baby Yutumaga tiganire nyutangimenya Yutumaga tiganire ngoro-inĩ takirindi tũragia mũthenya ũgakĩarĩ Ndwandĩka kwandĩkire tũmarũa mũtiti wa mbere nĩ ngeithĩtie sana akerĩ ndĩna gĩkeno ngĩkwĩra ndĩkwenda na no menyereire wendo ũrĩa witũ nawe wendi ũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ baby ũtũmaga tiganĩre nĩũtangĩmenya ũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ takirindi tũragia mũthenya ũgakĩarĩ ile selection ile Selection, selection, wajarada. Selection, wajarada. Aya. Tama tutidi hanini. Tushokereria. Luce shi, thank you. Moirore wa same wa boy wa he. Inyuothe asanta. Shiro. Twabe tutidi kidogo. Niwĩriragĩria gũtuĩka ngũthi ũmemerekia-inĩ Oka Jordan School of Journalism and Media Studies ũthomithio The Art of Digital Storytelling wambĩrĩrie rũgendo rwaku thĩinĩ wa nyũmba cia mohoro tũthomithagia kothi cia Journalism and Media Studies Mass Communication Broadcast Journalism Digital Journalism Drone Journalism Photography Videography Video Editing na kothi ingĩ nyingĩ irathi citũ nĩ ikinyanĩirie mĩtaratara mĩrũmu ya gĩthomo na marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre no tũrĩ na hostels na nĩ twethagira arutwo aitũ attachments kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa September intake hũra thimũ o SMS kana o WhatsApp namba ya 0723 111 999 kana ũcerere campus itũ Jordan Towers Thika Town. Hihi nĩ ũĩ atĩ system ya token meter yaku nĩ ĩrabatara gũkorwo updated? Nĩ ũndũ mũhũthũ na gũtirĩ marĩhi wamũkĩra ndũmĩrĩri kuma kũrĩ Kenya Power ĩkĩra kodi ya mbere nĩguo ũreset ũcoke wĩkĩre kodi ya kerĩ nĩguo ĩkorwo ĩ updated gũtigĩrĩra token meter yaku nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra. Ujumbe huu umeletwa kwako na Kenya Power. Nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 43 mathaa ukimenyithio ni Food Fiti hĩndĩ ĩrĩa ũrarugĩra family yaku nĩ harĩ bata gũtigĩrĩra atĩ irio ciaku ciĩna mboga tondũ mboga nĩkĩo kĩhumo kĩega kĩa vitamins minerals na fiber ĩrĩa ĩgũteithia mwĩrĩ waku kũgitĩra mĩrimũ na to spinach na thũkũma tu no ũruge mito thageti managu terere na ingĩ nyingĩ oho nĩguo wongerere cama na ũthaka wa irio nĩ wega gũtukania mĩthemba mĩingĩ ya mboga ta gĩthũngũri hoho karati nyanya dania na ingĩ nyingĩ ririkana atĩ metha irio ndĩngĩkorwo ĩrĩ njega angĩkorwo hatirĩ mboga. Mwigariko wa kameme kayuka mũingĩ iharo-inĩ. Namaste, game mashinani action no ĩgũthiĩ na mbere kũnyita thing'a kaunti ciothe 47 tũgathĩke Compass na Nakuru county number 32 Kakasandu nĩguo gũtongoria mashabiki kwĩyumĩria iharo-inĩ itigaine wikendi mwena wa Nyikuru. Mũthikĩrĩria gathĩkania mathagu ma kũtũmbũkania hamwe na mũnici wa Kenya mũciĩ wa Flamingo tũmenye ũrĩa nyĩreke cigakorwo cikĩhemba nyeki tũrarũthĩrĩria mwena wa Girigiri na Njoro kĩrũmanĩrĩrio twanjĩrĩria na Girigiri kũrĩa timu ya Langalanga FC magakorwo makĩrangarangana na timu ya Special Africa la kĩharo-inĩ gĩa cukuru ya mũthingi ya Langalanga Sun Stars FC mathake na Jubilee FC kĩharo-inĩ gĩa cukuru ya mũthingi ya Mũrĩndũ kũrĩa nĩ mwena wa Kikope Nyama Choma. New Stars FC mathake na Tamtam FC kĩharo-inĩ gĩa cukuru ya mũthingi ya Begi. Tutengere mwena wa Njoro Red Eagles FC magakorwo magĩthaka na Soweto FC kĩharo-inĩ gĩa cukuru ya mũthingi ya Mount Narok. Hambang FC mathake na Talanta Homeboys FC kĩharo-inĩ kĩa Jawadho Ground. Wazito FC mathake na Kari FC kĩharo-inĩ gĩa cukuru ya mũthingi ya PAV na Cobra FC mathake na Maili Tatu FC kĩharo-inĩ gĩa Kenana Ground. Muthia timu ya Mauche FC magakorwo makĩhemba nyeki na Daf FC kĩharo-inĩ gĩa cukuru ya mũthingi ya Mauche. Nĩguo maũndũ magĩkorwo magĩtaria ngĩthiĩ na mbere kũribotera metha ya mũgĩrĩ kwa mathako mbĩtĩka cecagi-inĩ handũ-inĩ ha Kameme FM kuma gũkũ Nyikuru number 32 mũciĩ wa Flamingo town-inĩ ya Ngai njĩtĩkaga ndetwo Kakasambu nambari 7 mgongoni. Tuinamia Compass Murang'a county number 21 Mugoga Shaja wa mwalimu na warashaina na buti na shati agĩtũmenyithia ũrĩa iharo cikuhebwo nyeki wikendi Chwa
Kamgu ngarengano cia kiuratani gathi na mbere muthu wa Sunday kiari-ini gia kagondo-ini Matejago FC makionana na Kinyu Sportiva Wakariko FC aria mararikiria ligi ya kaunti ya Murang'a mari namba 2 magakorwo magikimithurana na Methi FC kiari-ini gia kagondo-ini Ndonyo Chege FC magakorwo manyitite ugani Gituro Juniors na Muthithĩ FC aria mari na mito ya kuingira ligi-ini ya kaunti ya Murang'a kimera giukite magakorwo magithimana hinya na Daddies FC kiari-ini kia Rũriĩ mwena wa Kiharu. Haya nacio ngarengano cia mathukuru ma secondary cia East Africa iria irathie na mbere bũrũri-inĩ wa Uganda timu ya volleyball ya Kiagũthũku Murang'a ũrũgamĩrĩri wa coaches Leonard Mainga magakorwo magĩkimithurana na St Augustine ya bũrũri wa Uganda. Game macindano Murang'a Kameme FM nĩ kwa nĩmugo gachanja wa mwarimu gaija iharo-inĩ Kivombe itatefoka jitokeze study usihate action atentamente mzima mudhoni wa enaina na waiguane wa enaina tiko enaina kimathako Kameme Kayuka Muigi tutioyaga mathako na ithako. Aya, toko toiga dhuiti jega ya gutanuka itago juice fruit no we shagore meshamo ere koragwe na packaging jega kogwe no ne dhuiti ogehota gukua bagi ne aku mohuko na ne dhuiti ya mahida me mothe. Africa Merchant Assurance Company Limited, AMACO, kampuni ambayo imekuwa ikiwatumikia Wakenya kwa bima tofauti tofauti, wamekuwa wakikita kambi maeneo ya Rift Valley siku 3 sasa mtawalia kwa ushirikiano na MOFM kwa roadshow kabambe. Hatimaye watakuwa wanafunga roadshow yao kabambe maeneo ya kule Rift Valley tarehe 30 Ijumaa pale Kabarnet, kisha wataelekea kule Marigat, Emining, Ravine, kisha watakuwa wanafunga pazia la kampeni hii pale Nakuru. Jitokeze upatane na watangazaji tofauti wa MOFM na upate kujua mengi zaidi kuhusu huduma za AMACO Insurance. NIBS Technical College. NIBS nĩ brand ĩtĩkĩte mũno tondũ wa wĩrutĩri witũ harĩ gũthomithia gĩthomo kĩgacĩru. Wĩrutĩri witũ harĩ guidance and counseling nĩ mũrũmu. Gũkũ NIBS Technical College ũrĩ na mweke kũjoin September intake kothi-inĩ ta Business Management and Administration, Human Resource Management, Supply Chain Management, Computerized Secretarial na Shipping and Logistics. September intake nĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ Nairobi campus, Thika Road campus ona kana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 48. Cascade Institute of Hospitality aya nĩ njorua harĩ ũbundithania wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ manyitanĩire na global partners ta Coozon Corporation, Evolving Women, Yummy Jobs na IMI kuma Switzerland. Coozon Corporation nĩ ya kĩmabũrũri na nĩo matongoretie harĩ wandĩkani wa cruise companies. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 na no tũcerere Cascade Plaza, Thika Town. Tũgũtue njorua. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Juicy Fruit. Kanyoni kefari niko kendine irezoya madamu tigorimo ugaga tinenda gutunyire muthuri waku leo zabetie muno oigaga we muhonoki muno hindiria akumisite muno umwiraga litwa betu ukahoya daimono ya mwiri ngome. Gocio nĩ ũrimũ mũthenya ũngĩ agakwĩra mũtinde mũciĩ mũkene uga gocio nĩ ũrimũ oigaga
wĩ mũhonoki mũno hĩndĩ ĩrĩa akũmicĩte mũno ũmwĩraga nĩ twambe tuoe ũkahoya ndaimono ya mwĩrĩ tome kanyoni gĩbariti nĩko kĩndinĩ irezo ya madamu Tigorimo ugaga atĩ nĩ ndagũtunyire mũthuri waku nĩ ũnjambĩtie mũno oigaga wĩ mũhonoki mũno hĩndĩ ĩrĩa akũmicĩte mũno ũmwĩraga nĩ twambe tuoe ũkahoya ndaimono yakĩrie tome Tonya man ndĩraigua ruo ngoro ndari ndĩraigua kwĩruta muoyo nĩ kũrumwo Facebook-inĩ nĩ cĩndiciki ĩyo yaku na kũndũmĩra mbica ndari mũhũrĩtwo mũikeno-inĩ na kũndũmĩra ingĩ mwĩrumu mũkundekanĩtie na ndube ndarikaĩ we wakĩũmbire mũgũrũki mana ndũĩ ndarikaĩ we wakĩũmbire mũgũrũki mana ndũĩ gĩcĩndiciki ĩyo yaku ndari mĩrage tigage kũnduma na wona ũrũngarĩte ndari ũkamĩra nĩ ngũti waibu tũhũragĩra nguo ndari ũgĩikara ũrĩ mũndũ mũtheru rugagĩra tũirio ndari tũcũrũ kanyua warĩa tacũ chapire baby ndakesuya nyondo ona korwa ndenda chapire baby ndakesuya nyondo ona korwa ndenda chapire baby ndakesuya nyondo kende gĩgĩtĩo kĩiganu tanyita watwana twaku ũririkane ũkĩhike ndĩgathirage ndĩteithagia na niĩ ndari ndĩkũkora ndĩ bureci ndiũĩ kũrĩ hĩndĩ ũkanyira wĩithio kamanga mange ndiũĩ kũrĩ hĩndĩ ũkanyira wĩithio kamanga mange gĩcĩndiciki ĩyo yaku ndari mĩrage tigage kũnuma nayo ndorũngarĩte ndari ũkamĩra ndĩ ngũthi waibu ũhũragĩra nguo ndari ũgĩikara ũrĩ mũndũ mũtheru urugagĩra tũirio ndari tũcũrũ kanyua warĩa tacũ gũkĩũmbana nĩ wega ndari ũgacagũra mũndũ mũgima ũrĩ mĩtugo na menya wendo nĩ kũiyũrwo na ti kũrora biga ndari na mĩtugo na ta ya mwana na ti kũrora cura ndari na mĩtugo na ta ya mwana nĩ wahĩtĩria mũno ndari na ningĩ ndĩndage kuohera wahĩtĩria mũno ndari na ningĩ ndĩndage kuohera wa ithaa rĩrĩ wareherwo nĩ Juicy Fruit weharĩrie kũigua tunes iria njega mũno na mũcamo mwega wa Juicy Fruit. Juicy Fruit nĩyo njĩra njega makĩria ya kwambĩrĩria mũthenya waku. Geria Juicy Fruit o mothe ũtũme mahinda mothe ma mũthenya waku makorwo marĩ juicy. Bishop turehere shiruka waya. Waya. No baba njire tago waya. Gwetagwo. Etagwo waya. Ya thitima. Tagwo Mr. Waya. Ukithaka na mwana wa waya. Ota kuhorwo cuku. Kwerwo ate ciro. Kwega muno makiria. Eri. Riu ni uyukire. Ni njukire. Watiga bote yo riri. Ni mutigana twana. Bote abate gwiciria muno. Mutumia akara uka kamemethi na gatigwo toro we. Ali toro. Ukagararwo ni mutumia we.
kuragithia atia kwega muno watutwara wega muno thengio tugacokia ngatho asante uratutwara ku weekend ino muthenya wa muthi nduma guku guthi kundu gwitagwo Sema Lounge haria ruiro nduragiuka ku ruiro haria Sema Lounge nie njuke ikai mwana uyu Adego tukumania bishofu wajiro ndrogete kia muro kia bishofu Kakwina nguku. Akirisia mataro turathi. Kakwina nguku. Ikwina nguku kugutia. Sema Lounge. Yes. Nikuo gukorwo. Twarihio. Asa utiarihio kindu. Eni. Doria on beavo gatonye. Uno. Kuko evalita ri. Umena gatuki gakorwo na haha ri. Anu meguka. Twina kazigiti. Geta kazingiti kamu. Gatuki geta gwathana gethweri theti kazingiti. No gatuki mundu. Gaka riu gatuki nyamu. Maundu maria kareka gatuki nyamu. Erocio naguo ngakorwo haria thika handu hetagwo Marquis. Yes. Mikawa igihire ndahonoka. Atiriri Sadi ndigakorwo handu ngakorwo na kirumia thi giakwa kirugira tugithia kanitha niwe gitwaraga auti ndeia ai ni ogeragia twarago thigio ni ithuĩ turauga kapuire rauga kwa ihinda rĩrĩ kapuire raria best couple twakena Wanjiru thank you na no tukende ugiturire band yaku aya we nao nia ndina mundu gwitwo Jack Solo no kuhuragira gita na mundu gwitwo Gitoshwa Mam haria keyboard-ini Gitoshwa Mam yes ngane makire andu matigiaga kuringana na macera nake akiuria ni undu wa our friend on behalf of our friend Stacy Digital tugacokia ngatho mundu angenda gukunyitia namba yaku ya thimu mundu enda gugwitira wira mundu enda gugwita handu thoni-ini mundu enda gugwita uhiki mundu enda gugwita kamweretho riu ni unyitika na thimu indi wega muno namba yakwa ni 0704 6 Yate 0704 600 186 wow Kigo kimwe kuri mashabiki ndagitari muthuri wakwa ndainuka njiki atia njiki atia etithie kuri ari atiriri kigo kimwe kuri mashabiki maku maria makwendete na makenda wini waku okay babere ni gucokeria ngai ngatho ni kunginyithia haha wakere ngeithie mamu na dad mekuria kadra ciana citu ciothe timu Wanjiru waya na mashabiki makwa mothe ni ingi muno makiria na wapenda wote zaidi afanye leo mira Mombasa ugire na thuti ya aturi no we papo no wega ni aro ni araregagira kuo by the way kore ndo maragirio wega papa wanyu kinya ko kariga no kinya ona ni aronekana ta mwendia wa migunda Fatuma akomugeithia maita mwe hujambu wanya na kuki arigato kinya ni ari ciana ni arainukire tutigithikira ikare kundu kuu yes na ndacokia ngatho muno ni undu wa Kameme ni kuhe kanya gaka na gakioneka kangi no nguka thank you muno Wanjiru asante ugia na weekend njega ina umithio na ngai agikumenyerere asante na Friday wegi uka gutuinira niguo riu ugiuka mweri umwe mfululizo ri maundu maku mangiagira mu and don't know ndi ura enjoy kipurani itoguo nduyo na mundu emuhono kwera weka rimba kawigwe ni kamu guthomo na rigithagia kagu akio-ini gakuoya kakwaria ma karingithia kaguru Kale ko kake idego kau gake kandego ri na ni twakicanaga ri kuona no mundu urenda gukira no rugo wakiwa wakina ni twakicanaga ndirona waro agatonye endo ka holithie andu mabataga rugongo rumwe etuli ande ithu asante sana Wanjiru. Asante sana zaidi. Thank you so much. Asante.